amukira ngeithi ciakwa mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra karavĩceni ya Kameme TV nĩ thaa mũgwanja cia mĩarahũko nĩ thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa Mohoro Gitau, na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo, tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura mwarĩ wa mũcagũre nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkũmenyithie mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩrũmanagĩrĩra namo thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ thutha ũthũkangia wa icunjĩ imwe cia barabara ya expressway gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩu minista wa barabara gũkũ bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen nĩ agũcerete thĩinĩ wa barabara ĩno kũrora tu nĩ marĩkũ marakorirwo makĩhanĩka mũthenya wa ira hingo ya mũrũngano wa Azimio la Umoja, na kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene gĩkoretwo gĩgĩthũkio, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ manĩrĩire gĩcunjĩ kĩmwe gĩa barabara ĩno nĩ gĩgũkorwo gĩkĩhingwo na nĩgetha kũhe kanya waki werũ wa barabara ĩno. Tũthiĩ mwekwo emwe tondu Murkomen arĩ mwena ũcio akĩaranĩria na andĩki a mohoro. To exercising constitutional right of freedom of movement or information or political rights as purported by the perpetrators of this very heinous act. Yesterday we witnessed anarchy, we witnessed pre-planned, well-organized and orchestrated attack on very strategic infrastructure in our roads and our railway. If you see the manner in which the attacks were done, the people who came here were prepared. They came with equipment to be able to cut copper wires. They came also knowing where and what they were going to target, and where they will inflict the highest impact in terms of damage to the infrastructure. I want to tell the nation that from the Ministry of Roads and Transport, we are disappointed with the organizers of yesterday's mass action as was announced, and we have assessed the damage. You know that the people who have been organizing this mass action have told the nation that they are doing so because they want to fight the cost of living. But the damage only done on the expressway could be anything up to, for that short period of time, could be anything up to $5 million. And if it reaches that level, in one infrastructure, I'm not talking about the railway, the 4 railway stations, then you know, under the agreement with the Moja Express and the people who are running this infrastructure, it's the same taxpayer. We are being told that we want to reduce the cost of living, who within 28 days must pay that money as a result of the lawlessness and the impact that has been caused by this mass action. I want to say this from our ministry. First is that we've come here to assure the investors of this very important project that the government of Kenya is going to do everything humanly possible to make sure that we bring all the perpetrators to justice. Fortunately, most of them were captured in camera, in the CCTV cameras that were here. We have the footages. The police have arrested not less than 50 people in relation to the acts that happened here yesterday, but you know, we had almost 2,000 people operating from here. We will do everything humanly possible to ensure that each and every mandamano and mass action and criminal who was here yesterday is going to be brought to justice. From the roads and infrastructure and transport sector, we are going to give maximum support to the security team to make sure that we identify all those who perpetrated this heinous act yesterday. Number 2, as per the agreement we have with Moja Express, the people of Kenya, the taxpayer, is going to pay for this damage. We will not allow the already overburdened Wanjiku to pay this on their own. We will make sure that all those who organized this mass action yesterday and this targeted attack are going to personally pay
they will carry vicarious liability for every damage that was caused, and for every penny that will be paid from the exchequer, they will be asked to indemnify the people of Kenya, and they will have to pay. We will do so by making sure that we arrest and charge everyone who was involved. We will also carry out a civil suit to make sure that all the organizers are going to personally be held accountable insofar as this issue is concerned. I want to tell the people of Kenya to ask them that even when they exercise their political rights, they must understand that such facilities and our infrastructure, those who are burning tires, destroying copper wires, destroying CCTV cameras, destroying all the cables that are leading to. Aya ni Kipchumba Murkomen agikiaria kurumirira uthukangia wa Nairobi Expressway muthenya wa ira. Tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Naikuru na kuria gikundi kia ahuri a biashara kuma kaunti-ini ya Naikuru ni mamenereirie mirurungano iria ratabanĩrio muthenya wa ira ni arumiriria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja thiini wa kaunti citiganĩte matongoretio ni muikarĩri gĩtĩ Stephen Muri maugĩte atĩ mirurungano ya muthenya wa ira ndirarĩ na umithio oro wothe otiga uthukangia wa indo oro ũndũ ũmwe na ikuũ iria cirakorirwo cikihanika gũkũ rĩu makĩhĩta nĩ mekũregana kaimana na mirurungano iria ĩgwĩtio nĩ ngwatanĩro ĩno thĩinĩ wa matukũ twerekeire kaunti-inĩ ya Naikuru. Thutha wa mirurungano ya ngwatanĩro ya Azimio muthenya wa ira gucũngĩrĩria hathara nene, rĩu gĩkundi kĩa ahũri biashara kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nimeyumĩrĩtie na gũkũmithia mirurungano ĩno. Hiyo maandamano ilikuwa maandamano, ilikuwa mambo ya kuweza kupora watu, kuiba, kufunja manduka, kuchoma mali ya watu. Hapa hatukuona maandamano ya amani. Tuliona tu ni kitu ilikuwa imepangwa. Matongoretio ni muikarĩri gĩtĩ wao Stephen Muli maugĩte mirurungano ĩno ndirarĩ na ũguni oro wothe ĩndĩ nĩ ĩracũngĩrĩirie ũthũkangia wa indo o ũndũ ũmwe na ikuũ. Biashara leo zimeharibika. Biashara nyingi zimeweza kufungwa, na kama kiongozi wafanya biashara tunataka kusema hivi, hatutakubali biashara zetu ziweze kuharibiwa, na sisi kama serikali haitaweza kuchukua jukumu, sisi tutayami tuanze kulinda biashara zetu. Oho ni maugĩte mirurungano ĩno irarũgamĩrĩirwo kĩmbeca nĩ andũ marĩ igweta, rĩu makĩũria thirikari gũthuthuria arĩa mangĩkorwo makĩrũgamĩrĩra mĩbango ĩno na matacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Njoroge Njohi ũrĩa nĩ mũhũri biashara mwena ũyũ nĩ anyitĩte mbaru mĩario ĩno, rĩu akĩendekithia thirikari kũheana ũgitĩri mũiganu hĩndĩ ya mirurungano ĩno makĩria icigo iria ikoragwo na ũgwati. Ya leo ni kukashifu vikali sana na haswa kiongozi wa opposition Raila Odinga. Sisi tunasema wewe tayari laana iko juu yako kwa sababu ya mambo ambayo imefanyika siku hii ya leo. Raila, tunakuambia kwamba wewe hauko juu ya sheria, na kitu ambayo umefanya siku ya leo, umefanya mambo ambayo sio Kenya peke yake, dunia mzima imeweza kuikashifu. Raila ashikwe, awekwe ndani. Akiwekwa ndani hakuna kitu taharibika. Mwena-inĩ wake Mũthikabu Kaisa nake nĩorĩtie mũng'ethanĩro na atongoria ao gwĩtĩkĩra atĩ gĩthurano nĩ gĩathirire na manyitanĩre na thirikari gũtwarithia bũrũri na mbere. Aibu sana kupata kwamba imesemekana maandamano itakuwa ya amani, alafu mtu amejifungulia biashara yake inakuja inabomolewa. Huyo mtu atampenda Raila ama atamchukia? Kwa hivyo ni ya muhimu kuelewa kwamba wakati unasema watu wafanye maandamano na wewe mwenyewe umetangaza itakuwa ya amani. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kagwa-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, nao aikari a wadi citiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makenereire mũbango wa waki wa barabara nini na iria cingĩrĩte matũũra-inĩ mao, makiuga atĩ nĩ makoretwo magĩthĩnĩka mũno makĩria rĩrĩa mbura yakorwo ĩkiura. Waki wa kana makĩaria hingo ya ũrugũria wa waki wa barabara ici ũrĩa ũrakorirwo gĩtabanio nĩ gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, aikari aya nĩ maugĩte gwa kahinda karaya nĩ makoretwo na mathĩna makiumĩria magetha mao oro ũndũ ũmwe na ningĩ ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria maingĩ ma magetha mao gũkorwo magĩthũkĩra makũmbĩ-inĩ mao. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi nĩ augĩte atĩ nĩ ekwarĩra mĩtaratara ya gũkũria matũũra matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno.
kũhingũra mũno nginya Ondire wetland kana itombo ya Ondire, tondũ nĩtũĩ Ondire nĩtũramĩhingũra ta tourist attraction. Rĩu ageni no moke ona hĩndĩ ĩrĩa kurĩte atĩa na makahota kũingĩra. Tene marokaga ngari ciao ikahata igatigwo na gũkũ rũgongo, no rĩu nĩ marĩhotaga kũingĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ ona aikari a Ondire tondũ nĩ arĩmi nĩ marĩhotaga kumĩria irio ciao, indo ta iria, nĩ gũkorwo thoko ĩrĩa nene mũno twĩ nayo nĩ ĩrĩa twaheirwo nĩ thirikari itũ haha Gĩkũyũ. Koguo rĩu nĩ kuuga atĩ nĩ marĩhotaga kumĩria indo ciao. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũrahoya ona tondũ tũu tũngĩ tũtigarĩte, he kĩndũ gĩtagwo road furniture, nĩ tũĩ kwĩna indo ta matawa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩrwo, na no twende twĩkĩrĩrwo matawa ma solar, nĩ gũkorwo ithuĩ tũraria ũhoro wa climate change na tũgakorwo tũkĩaria ũguo kwĩna ũcenjia wa rĩera, tũgakorwo tũkĩhũthĩra energy ĩrĩa ĩtagwo green energy. Tunashukuru sana kwa hii maendeleo ya barabara, tumeipokea vizuri. Tumekuwa tunasumbuka hapa miaka mingi, tunaanguka hapa na pikipiki, magari zinatusumbua, matatu zilikuwa zinatusumbua, lakini sasa hivi barabara imekuja, mazao yetu tutaweza kutoa kwa shamba vizuri. Ithuĩ tũngĩronire matu ma mbura na haha itherero, mũndũ arakũrũkagia ngari orĩte ndĩkaure kũ, nĩ ũndũ wa kwaga kumĩra kambĩ, na rĩu twĩna mũnyaka tũrĩthiaga kũrĩa guothe tũkwenda, kana nĩ ũtukũ kana kwĩ mbura kana gũtirĩ mbura. Twĩna ndĩri nyingĩ mũno matũra-inĩ maitũ, na wĩra ũcio nĩ tũritũhagĩra mũno ta arĩmi a itũra rĩrĩ ritũ, na makĩria na athii a magũrũ, tũgĩthiĩ makanitha-inĩ, tũgĩthiĩ mabiacara-inĩ maitũ, gũkũ interior nĩ kũriganagĩra mũno, na nĩ twacokeria Ngai witũ ngatho mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere, ngwatanĩro ya kambuni cia wendia wa shares ũnyitanĩri na kambuni ya kũheana motungata ma maĩ ya Eldoret rĩu nĩ mekiranĩire ngirimiti ya ũrĩa kambuni cia maĩ cirĩteithĩkaga na kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere mĩhang'o yacio ya kũhĩtũkĩra thoko cia wendia wa shares. Ũiguano ũyũ ũtanyĩtwo kũgacĩrithia motungata thĩinĩ wa kambuni ĩno kũrĩ mũingĩ, na mũrũgamĩrĩri mũnene thĩinĩ wa thoko ĩno Donald Wagunyo akiuga atĩ no megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti harĩ kũgacĩrithia motungata. SDF team, my colleagues, Bond, I have been able to... And the chief advisor. Some clap. Oh yes, please, a big... The MOU today is a significant engagement between the Kenya capital markets and the government that will open new channels in Kenya water companies to raise money through the capital markets. This collaboration aims to bridge financing gaps for water companies in Kenya and is a bold step forward in attaining the development objectives in the water sector and ensuring that all Kenyans have access to clean and safe water. The MOU will enable Eldowas to secure funds to provide better services for their residents, to develop and improve water infrastructure, including water treatment plants, sewer management systems, and distribution networks, just to name a few. Furthermore, water service providers like yourselves have bankable income revenues, which can be securitized and are exactly what local and foreign investors are looking for. One of the biggest challenges for our advancements is actually finance. Currently, we want to do a lot of projects. I'm happy that already the government is evaluating a contractor who has been found to develop the Two Rivers Dam, which is going to give us 74,000 cubic meters. We're also happy that Kipkaren Dam is going to be concluded, but there are other dams which are required for irrigation, like Ndaragwa Dam, and another one called Kerita 2 Dam, both of which will give us almost 40,000 cubic meters. Na ikundi igĩrĩ kuma mũgũnda-inĩ wa Embakasi Ranch nĩ ciambĩrĩirie rĩu gũkanĩrĩra nene igũrũ rĩgiĩ ũtongoria, ũndũ ũrĩa rĩu ũrorete gũthararia thayũ mwena ũyũ, gũkũ makĩũria gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kũgitĩra mĩgũnda ya mũingĩ kumana na tũrĩa nĩme. Oho ningĩ ikundi ici nĩ cimenereirie mũnini wa county commissioner mwena ũyũ, nĩ kĩrĩa mwao maugĩte atĩ nĩ makoretwo makĩrutĩrwo mĩkana ya marĩtwa mao kweherio thĩinĩ wa register wona mathiĩ na mbere na kũhũra riboti ciĩgiĩ ũhaguku wa ũgitĩri, ũndũ ũmwe na wongerereku wa ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa wadi ya Rwai kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi.
Tuya tukiarĩrĩria maũndũ maratukorire ira hĩndĩ ĩrĩa president Mugathe aracerete gũkũ gwitũ Rwai, na tũramũcokeria ngatho nĩ gũkorwo atĩ nĩ arahotire gwĩkinyia mwena ũyũ na arahota gũtwĩrĩra maũndũ mega marĩa tũrahope nĩ gũkorwo kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahĩngĩcĩirie mũgũnda ũyũ wa Embakasi. Maũndũ marĩa tũracemanirie na mũira gũgĩkia mũthenya wa ira kũrarĩ mũthenya mwega, but gũgĩkinya mathaa ma 4 na tũrakoretwo twĩna fununu nĩ tũrenda gũikio ngono na twambe tũhingĩrwo nginya president arĩkie mũcemanio wake. Na o gĩtũmi nĩ tũramenya nĩ gũkorwo atĩ nĩ twandĩkĩire president memo na DCI na EACC kũrĩa EACC matũcokeirie riboti na magĩtũriba kwĩ DCI Kiambu headquarter, nĩ gũkorwo maũndũ marĩa twandĩkĩire EACC ta gĩkundi nĩ gũkorwo atĩ EACC nĩ makorirwo magĩcokia marũa na magĩkorwo magĩtũhe rifaro gũthi kwa DCI, na kimwe kĩa mamwe nĩ ũhoro wa office wrangles ĩrĩa ĩkuo na public utilities iria cikoretwo cikĩoywo o mũthenya gũgĩkĩa na gũkorwo atĩ oho kwĩna corruption ĩrĩa ĩ thĩinĩ, ona ithuĩ tũngĩheo kamweke no tũhote gũkorwo tũkĩmĩarĩrĩria na tũgĩkorwo tũkiumburania maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka. No mũno ithuĩ kĩrĩa tũraheagwo nafasi ya kwaria nĩ ũhoro wa mĩgũnda ya mũingĩ. Mĩgũnda ya mũingĩ gavana nĩ yaoete na ũritũ mũno, na nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ gũkorwo nake harĩ andũ arĩa tũheire akũrũmĩrĩra, na tũramwĩra gavana ndũkagũe ũkĩrũa na indo cia mũingĩ. We nĩwe twĩhokeire hau na we nĩwe tũĩ nĩwe wĩ gavana wa ihinda rĩrĩ, na rĩu no ũkorwo ũkĩtũrũĩrĩra na ũkorwo ũkĩrũĩrĩra rũciũ rwa ciana citũ. Aya, na aciari mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa kũhe arutwo a thukuru irio muoroto-inĩ wa kuongerera namba ya arutwo thĩinĩ wa mathukuru mwena ũcio, kuona namba ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ thĩ mũno na nĩ kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire mĩciĩ ĩtiganĩte. Aciari aya nĩ maugĩte atĩ mũbango ũyũ rĩu nĩ ũrĩa wambĩtie kwa ihinda-inĩ rĩrĩ na wambĩrĩirie kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, kuona atĩ nĩ makoretwo na kĩeha kĩingĩ makĩona ciana cikĩremwo nĩ mathomo na ikahũgũkĩra ibarũa na nĩgetha meyethere ona gĩa kũrĩa. Kumana na ũmũ wa mĩgũnda na ũritũ wa mũtũrĩre matũra-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, mathukuru ma mũthingi na ma secondary nĩmo mahutĩtio na njĩra nene nĩ ng'aragu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari ĩtacũkie ikinya rĩa gũtwara ũteithio wa irio thukuru-inĩ ici. Aciari arĩa twaranĩirie nao matũtarĩirie wagi wa mbura ya kũigana nĩ ecũngĩrĩirie thĩna ũyũ wothe, no mũbango ũyũ wa ũheani wa ũteithio wa irio ũkĩte kũmaguna na njĩra nene. Irio citũ nĩ irathũkire nĩ ũndũ wa riũa, na ndĩrahoya thirikari nĩ ũrĩa kũhana rĩu moke meyonere gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma hoe mũno tũtuĩke andũ a kũndũ hardship, nĩgetha tũheagwo irio cia kũrugĩra ciana mathukuru na arimũ aitũ nao maheagwo hardship allowance. Aikaria ya maugĩte makoretwo makĩgeria ũrĩa wothe mangĩhota kũrĩma irio na gĩcunjĩ kĩnene, ĩndĩ wagi wa maĩ na mĩmera yao kũgũmĩrwo nĩ mbaa ĩgĩthingithia wĩrutĩri wao wothe, nayo ng'aragu ĩkomba mĩciĩ-inĩ yao. Arĩmi nĩ marĩmĩte biũ no nĩ twagĩte mbura, na no tũrakĩhoya atĩ Ngai nĩ atũhe mbura, nĩ tondũ gũkũ nĩ kũndũ kũmũ na tũtiĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa the ASEL classification. Mũciari ũcio mbembe wona mũgũnda nĩyo ehokete agoka kũrĩha bithi nayo, no rĩu ndĩkuma mũgũnda koguo ndangĩhota gũka kũrĩha bithi. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa irio thukuru-inĩ itiganĩte mwena ũyũ, augĩte ng'aragu ĩno nĩ ĩthararĩtie mathomo mwena ũyũ na gũcũngĩrĩria arutwo kũgĩa moimĩrĩra moru igeranio-inĩ. Gũka thukuru iroka ciĩ hũtu, ona rĩu kũrĩa ndĩraheana irio nĩkuo ciana irenda gũka handũ hacikare mũciĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu iria ikoretwo kuo. Nĩ ithuĩ tũrarigia ũngĩrora kĩrĩa maumĩrĩra ma gĩthomo tũrakorwo twĩ thutha biũ na nĩ ithuĩ tũratongoragia, no nĩ njũĩ korwo no tũkorwo twĩna irio tũ sustain ciana ici thukuru nĩ tũgũcoka harĩa twarĩ, tondũ ciana citũ nĩ njũgĩ.
Gachagua oigĩte kĩhoni gĩa gũtũũra nĩ gĩbatiĩ gwethwo nĩguo gũteithia aikari a mwena ũyũ kũnina rwĩmbo rwa mathĩna oro gwakĩa waki wa ndemu cia maĩ ũkĩgwetwo na njĩra nene, ũũgĩ wake ũgĩtarĩrio na njĩra nene nĩ MCA wa Rechau Fondo Gathũngũ Kamau. Tũgĩkĩrwo ta arid and semi-arid lands nĩgetha arutani arĩa marathomithia gũkũ makorwo makĩgĩa na hardship allowance nĩ ũndũ wa transfer iria arimũ marakorwo makĩhoya nĩgetha mathiĩ kaunti njirani ya Laikipia. Mũnini wa kamishina mwena ũyũ Walter Gaira nake oigĩte nĩ maiguithanĩirie na arutani anene matigetĩkĩre kũingata arutwo nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha bithi kuona aciari nĩ ahinyĩrĩrie biũ nĩ mũtũrĩre. Mheshimiwa Gachagua akishirikiana na MCS wameongea na walimu wakuu wakawaambia kwamba wasifukuze watoto, alafu wao wataangalia kupitia katika ile kiti ya basari waweze kusupplement zile shortfall ambazo zitakuwa katika shule. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na tũgĩthiĩ na mbere, andĩki a mohoro na arĩa makoretwo makĩrũmanĩrĩra na ũthikũria wa mĩĩrĩ kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Shakahora kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ mambĩrĩirie rĩu kwamũkĩra motaro ma kĩmeciria kuma kũrĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩguo kũhota gwĩtiria moritũ marĩa makoretwo makĩgerera hingo ĩrĩa mararuta wĩra ũyũ. Abitha ũmwe kuma rũhonge-inĩ rũrũ John Kimura nĩ augĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria andĩki aya a mohoro gũkorwo makĩhũrana na thĩna wa kĩmeciria matukũ-inĩ megũka, kuona mũbango ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere. Andĩki a mohoro 38 kuma nyũmba-inĩ 14 cia mohoro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mamũkĩrĩte motaro ma kĩmeciria kuma kũrĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune mwena wa Malindi arĩ ta njĩra ya kũmagirĩrĩria kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa kĩmeciria thutha wao gũkorwo makĩrũmanĩrĩra na riboti ĩgiĩ ũthikũria wa mĩĩrĩ mwena wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi. Umeenda kukava unasimua uko strong, unaweza ibeba hiyo kitu. While in real sense you are affected mentally. Mũbango ũyũ ũrĩa woete ihinda rĩa thikũ 3 nĩ ũraheire andĩki a mohoro kanyaga kwĩitũrũra kumana na maũndũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra kuma ũthikũria wa mĩĩrĩ wa mbĩrĩria. About mental issues, mental illnesses, like we've said, what are those common things? So that even for us as journalists, it's not just about Shakahola, sindio? Yes, inaweza kuwa Shakahola is a trigger. Akiaria arĩ mwena wa Malindi, abitha ũmwe wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune Venat Digila nĩ ugĩte o ũrĩa mĩĩrĩ ĩrathiĩ na mbere na gũthikũrio noguo megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andĩki a mohoro na njĩra ya kũmahe motaro. Journalists are equally human beings, and when they go in to respond in such kind of responses, then they are affected like any other, and they tend to have what we call vicarious trauma by just observation. So they need treatment, they need support, and they need to be attended to in order to get better, and we have the facilities. Rungu rwa mũbango ũyũ andĩki a mohoro nĩ marathomithirio njĩra itiganĩte cia gwĩtiria moritũ marĩa macemanagia namo wĩra-inĩ wao. It has been a good experience, especially also for us as Kenya Red Cross, because we have been able to interact with them and we have been able to get feedback from their point of view in terms of managing public information in disaster incidents. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa na kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira rĩu ya ngwatanĩro ya Azimio ũrĩa ũracũngĩrĩirie ũthũkangia wa indo thĩinĩ wa icigo imwe, ahũri biacara kuma mwena wa Kitengela matigĩtwo magĩtara hathara nene. Oho motungata mamwe wa wabici-inĩ cia thirikari rĩu nĩ marũgamĩte na nĩ thutha wa rũrũngani gũcina wabici imwe cia motungata maya. Muoroto wa mĩrũrũngano ya ira ũrarĩ gũtetia thirikari kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, no muoroto ũyũ nĩ ũraharaganirio thutha wa nditimũrano hiũ gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani. Taũni ya Kitengela nĩ ĩmwe ya icigo iria mĩrũrũngano ĩno ĩranyitithirio thing'a, motungata ma ũkui magĩtharario barabara-inĩ ya Namanga gũthiĩ Nairobi thutha wa nyanake kũhinga barabara, na thutha wa mageria ma nyanake ici kũhithũkĩra ceceni ya borithi kũringa ihiga marahũgũkĩire kũhithũkĩra nduka na gwĩthara na indo. Jana walikuwa wanafanya hii kitendo ni kama si wa huku, ni kama ni watu wa kukuja kutoka nje, na walifanya hasara kubwa sana hapa Kitengela.
So hatuwezi furahi kuona kitendo kama hii tena kwa sababu ina affect kaunti yetu. Nduka nene ya Eastmart nĩ imwe ya iria ciratharĩkĩirwo macũngĩrĩrio arĩ wanangangi na ũthũkangia wa indo. Kuja Eastmart kuangalia kununua na yenye nimekuta si hivyo nilikuwa na matarajia. Sasa maandamano si mazuri kwa sababu sasa ingekuwa sasa nimekuja kununua kitu hakuna vile naweza kuwa nimekuja kununua na kumevunjwa. Na hii ndio nduka tunategemea kwa kununua kila kitu. Sio kazi mzuri. Hiyo ndio kama hiyo ndio hatufahamu vyema kama hiyo ndio maandamano ilikuwa inatakikana. Na baba, kama ni maandamano ya amani sheria iko, lakini ikifikia hapo atuhitaji kabisa. Kwa ihinda rĩrĩ motungata mamwe ma mũingĩ nĩ marugamĩte thutha wa nyanake ici gũtharĩkĩra wabici imwe. Penye tunapata forms za watoto wetu za basari pameharibiwa. Hata vitambulisho hatujui tutaenda kufanyia wapi vitambulisho. Hapo mahali pameharibiwa, laptops zimebebwa, maduka zimebomolewa, watu wamepata hasara kulingana na hiyo maandamano ya jana. Hali ambayo inapeana vitambulisho imeharibiwa na sasa wenye watateseka ni wananchi wenyewe wenye wamechoma. Kazi sasa hivi wataenda kutafuta huduma sehemu zingine kama Kajiado town na hasa hapa Kitengela wananchi ni wengi sana. Hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ raia erĩ nĩ maraguraririo ũru hamwe na abitha ũmwe rĩu magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mubi wa Chege. Fotio ya Mubi wa Chege nĩyo gũtũithĩranĩria mohoro Gitau mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra mohoro mangĩ nĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngĩkwendera mũthenya mwega hau ũtigarĩrĩire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo, tũgũteithanagia na Nyambura mwarĩ wa Mũca. Tũcemanie hingwe wengĩ. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. We are back like we never left us reggae. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone kama sana kurumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matiki tiki atatrackwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7 Indio Mbogi, India Station. Yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie. Boogie boogie, boogie boogie boogie, you too. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake.